Hĩndĩ ya mambura ma 61 ma thigũkũ ya Madaraka marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Bungoma, nĩkuo President William Ruto anĩrĩire itanya rĩa thirikari rĩa kuohera thothaitĩ cia arĩmi a kahũa mathirĩ ma makĩria ya birioni 6. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi oigĩte ministry yake ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wakinyanĩra. We are also writing off Kenya shillings 6.7 billion debt owed by coffee cooperatives around Kenya. It's true what the president has said is what we are doing, but we are in the process of formalizing that through proper documentation, which is at a very advanced stage. Minista Linturi oigĩte ministry ya kĩgĩna nĩyo ĩtigarĩrĩire gũkinyanĩria mwerekera wa president, kuona we marĩ na mũrunawe wa thothaitĩ Simon Chelugui nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra thairi mũtaratara wa gwĩtia marĩhi maya. We are ready because I've signed the memo, the Minister for Cooperatives has signed the memo, and I think it's now at Treasury. So I believe in the next cabinet we will be able to push it through cabinet for approval. And once cabinet approves, then it will be done. It will be Treasury to really actualize or implement the direction of cabinet. Mũtaratara wa gwĩtia marĩhi maya ũtanyĩtwo gũkinyio mũcemanio-inĩ ũkĩte wa ndundu ya maminista kũrĩa ũkahĩtũkio, ona gũtuĩka arĩmi nĩ marenda gũtaũkĩrwo wega makĩria nĩ mathirĩ marĩkũ marĩa mekũrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrekererio. I'm sure in the next cabinet, once we meet in the next cabinet, we'll be able to do that. I'm saying this because the signatory to the memorandum, to the cabinet memorandum seeking waiver of debt to coffee farmers is signed by me and Minister Chelugui and Minister Treasury. Ũmwe ithuĩ ta arĩmi tũtarĩ tũrataũkwo nĩ thirĩ ũrĩkũ areheririe thĩinĩ-inĩ wa mbia icio, tondũ ithuĩ thirĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Miras na tũtiũĩ kana ũcio wa Miras nĩ ũreheri nĩ ũreheririo. Koguo nĩ ũndũ gũkorwo wĩna hinya mũno gũtaũkwo kana kwĩra arĩmi, niĩ ndĩ ta chairman, kũmatarĩria atĩ thirĩ witũ nĩ ũreheririo. Koguo nĩ kũrabatarĩka thirikari yũke yũke na ĩingĩre thĩinĩ wa thothaitĩ na ĩtarĩrie nĩ mathirĩ marĩkũ ĩreheririe, ogetha gũtikagĩe mbara gatagatĩ ka arĩmi na management. Kĩhĩtũkio rĩ, tũkorwo tũmenyetwo ũrĩa tũrabangĩrwo, ti twerwo atĩ nĩ ciahĩtũkio na tũtiramenya atĩ cikũbangwo atĩa. Koguo no nginya tũmenye mĩbango yacio, twambe tũtarĩrio nĩgetha tũtaũkĩrwo ũrĩa ciroka. Oho arĩmi maugĩte kĩĩranĩro gĩa president gĩakinyanĩra, thothaitĩ nyingĩ cia kahũa nĩ ikũhũmũka, kuona ikoretwo igũmĩirwo nĩ mũrigo wa mathirĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi mage cama wa ũrĩmi wa kahũa. Factory Kamuyu ni part ya Mutheka Coffee Society na definitely turanaga na mathirĩ, na koguo it has come at the right time, tondu it has been a big burden ikoretwo ĩkĩtũhinyĩrĩria. Yes, koguo nĩ tũgũkorwo twĩna a great relief kũrĩ ũndũ ũcio president anĩrĩire. Twatũrĩte ĩrĩa ĩtagwo Raja Gatukuyu Society na yagũithirio kana yagũire nĩ ũndũ wa gũkorwo wa mathirĩ mau marĩa andũ mambĩrĩirie kwehera ũmwe ũmwe. Ona rĩu ndagĩka ĩno mathirĩ mau matũrĩte marĩ o kĩgũma thĩinĩ wa Gatundu North Society iria ikoragwo ci gũkũ. Koguo kwehererio kwa mathirĩ mau nĩ ũndũ ũmwe ũgũtũma ũrĩmi wa kahũa wambĩrĩrie gũkĩra, tiga Igegania tu ika, even Gatundu North as a whole. Thothaitĩ nyingĩ ihatĩkĩtwo nĩ mathirĩ, na rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa thothaitĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ ya kahũa wona mathirĩ maya mateanĩrio nĩ thirikari, ũhoro ũrĩa arĩmi metereire na kinyi kuona ũgĩkinyanĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.